Kurumirira kwandikithio kwa arwaru a murimu wa COVID-19 thukuru-ini ni gutumurite ciuria nyingi cia kana Ministry ya Githomo ni yahanyukirie itua ria gucokereria kwa mathukuru muthenya wa ira, thukuru igiri ikihingwo kaunti-ini ya Mombatha. Mutafariri wa mihango thiini wa Ministry ya Githomo Zack Kinuthia augite uthuthuria baraginyo ni watafanitio itua ria gucokereria mathukuru ringigakinyanirio, akiuga ministry ni ranyabara uria mihango ya mathomo irathii nambere na thukuru itigukorwo ikihingwo. Akiuga ati tondu kwagia kana kamwe na guku murinduko tuhinge Kenya ngima ni tugukorwo tugita mahinda na uguo tugo turenda gwika ta thirikari, turenda gucokereria githomo ciana citu cia grade 4 cia kirathi ya kanana na form 4 cithome cicokereria economy ricokereria rira ripendaga na mathukuru na ciana citu ciikaigeranio makiria muno cithie maica mangi tondu tutigugituro hamwe tutingiturio ni homa haria twari. Kinuthia augite thukuru iria irahingirwo ni undu wa kwandikithia arwaru a murimu wa COVID-19 ni kuhuhiririo dawa ya kuororohia maruru ma murimu wa COVID-19, akiuga aciari matiagĩrĩirwo ni gukorwo na guoyo wothe na ciana ire moko-ini mega. Na ngukwira uguo ta thirikari tititaze Kinuthia ati mibango yothe ya kuhakikisha kana gaku ni kega iguru muno, kuhakikisha karia karora ni gathondekwo iguru muno, kuhakikisha arimu aria mena thina wa murimu ni maiguthondekwo na matigoke thukuru nginya mahone matikagwatie ciana iguru muno, kuhakikisha aruti a wira aria makutiraga mathukuru ithui tukurite ritho ta kibuvui twetereire murimu ungienda guthaka. Hihi kungikinyirirwo murimu ni wambiriria gutherema mathukuru-ini, ministry haririirie atia gutigirira arutwo matiri ugwati-ini wa murimu uyu. Ungigena murimu unenehe gukira ciana, unenehe gukira arimu, unenehe gukira health facility madagitari maria meku ne turihinga thukuru tocio ucio ni thukuru tukuhinga kungikinya county na ria njiarirwo ya Murang'a murimu waima Gatanga waringa mai macania urathira wakinya mathio magatua cioma ni tukahinga county ngima. Mwena-ini wa ministry ya ugima wa mwiri kuhitukira mutafariri wa mihango thiini wa ministry no Macimwangagi augite ni matumite ataramu kuria magukorwo magitiria mihango ya uthimani thukuru-ini icio ihinda-ini ria kiumia kimwe. Team kwa ground right now as we speak who are trying to get those numbers, so we don't have the numbers with you. We can tell you that yes there are cases of teachers being positive, and who knows, we may find that some of those students may be positive, but again, not a cause for concern. Remember, the effects of being out of school need to be balanced with the effects of being in school. Thukuru wa sekondari wa Tononoka, thukuru wa sekondari wa Star of the Sea nicio irahingirwo muthenya wa ira, Tononoka ikiandikithia andu 11 guku nakuo thukuru wa sekondari wa Star of the Sea ukiandikithia andu 4 aria ni hamwe na murutani munene wa thukuru ucio na arutani angi 3. Ngiribotera Kameme TV, ritorako ni Wanjiru wa Foro.